no nikiona riu Ngai ninge ndagicoka riu agiturathima ninge ni ithuaya gutari undu kawe kundu gwike ukuhapeneire asa very good ona mundu gwitwo nyina wa mutungu ndigwisi ungimuona haha ne mukenu ri weekend ni mutwarite uru riu tugikiuge ni ngatho kuri mwathani ucio mutumbi ndu wa gwituhe mweri uyu mweru na akimwira ni wega tondu ahu atukinyitie ona kwina maundu maingi muno mathiete makorete andu aguku thi na makamagita hinya ithuĩ turi o haha no ni undu wa tha ciake no tugi wake na wendo wake munene ati bado yeye ona tutariega na tutariagiriru uguo muno ati no nete ari wega gatwe kanya ga ukorwo ohaha anyway, how was your weekend? My weekend was superb. Ilikuwa sawa kabisa. Very good. Muthenya wa Saturday ndari kuria kundu gwitagwo Rimuru. Yes. He muthuri muthungu wa hikagia andu aya itu. Riu uria wiragwo ni mundu ehire ndwara hau nigetha tuthie ukindeithie kaundu kamwe kana kangi. Ndwari mwena wa muthungu. Ni rira twathiete kuria agwitagwo Kaspati atika gwitagwo Gatu na kuria Muigari no twari na kuuri ni ndari mwena wa muthungu ni mwaine na muthungu reke njuge tutiwaine na muthungu twakinya ri muthuri wake nirio muno ni nie naigua ni nie Mani Simon akinjira ndungiikara mwena wa gurirwo ikara mwena wa guri na leo waine na wale amwe na agurirwo riu athungu acio ri tondu magiukire na moka riria mokire mokite mari wa thungu ri riu nagithe to nginya magitaririo horo wake wa ugurani ni mahuteirio mena kuria ni muiretu wa mahutagiria na riria magiukire ri ni magikiritwo mari ona tumaundu makiui no riu magikinya nau ni makirirwo atiri no nginya mukorwo na thuri ndio ana kindu kenene ndametirie asa by the way ndie kindu kenene tondu ithe wa mwanake ri ithe wa mwanake ari na aitheri aria mokite uria wa muciarire na uria maikaraga na nyina athungu matire ruu uku niguo tukona wana muingi piu ati akai bekaga ndo no the man by the on a serious note okite na mababa maigana Mary the biological father uria muciarire and now the man who is married to his mother no anyita mari aigana riu magikinya kuria ri ni magikirirwo atiriri ni wega mukorwo na thuri Wanyita nigetha athuri aya tutingigurana na thungu no anyita ndungithii kugurana na thungu na muiretu waku hindiraga atuika ati ni ahika tukagurana na thungu niguo no anyita tondu riu ri ni muhiriga na muhiriga ureka atia uragurana athungu magire na muhiriga uriku gutire na githe ndugiona riu na githe hatia kiuririo hau gaikiurio riu muthungu aheo muhiriga uriku no anyita andu magikira nganenengerwo mucera wa bari akarema muthuri ucio akiuga atiri muthuri ucio ni ikare mwena ucio kuria ruraya wanyita muhiriga witu weko sema pale akara wakuira muiretu muhiriga witu weko tondu riu athuri acio mathire kana athungu acio mathire na muhiriga uriku ucio wacera ndu gukiona riu nikaigua ndakuria atiriri muraturanirwo mwena uriku kai ninyu murathambagia thungu moko ndui andu manyiragia andu mona thungu makamanyihia piu to maragurirwo ndi athungu jaza kuigua kuwirwo ati ni woreruo ati ni worogo kagia gaturamu karia ka mai ni ukoe kanyungu karia gogara kanyungu gaguthambia ndu moko aza muthuri murataka tondu ndiko magiukite ri no undu ri urakingenirie muthuri murata witu nayo ugitwo Gitonga na Kimunyu nio marari maragitongoragio horo cio tondu ri wathungu ni matiri horo wogorani matakiri horo wogorani nginya riu kwambiriria kumera ati agatumia ni mokiragio agathuri ni mokiragio ni kuri anga nginya ati aganjohi yake riu maundu macio riu kugeria gutranslate ra muthungu na muthungu nigetha omwire mbeca icio mwamwitia ni cia gwika tondu ondu yo na korwo ndakiui ugikuyu mbeca no uraruta tondu atiriri na tondu akunengera kimanjika ati ugaeri riu uramwira kina kina uguo ya
by the way hikio cio wa mundu ucio ukoragwo wi mwega especially ukituika ati ndingire aria marakugurira ti athungu athini akore ahire tu mathia na guku tu marenda gikonde kiego akurehera muthungu muthini uramba kuria tiriri mbeca turagurana na kindu kana mbeca cia Kenya no anyita ukamwira mbeca cia Kenya nditiguo wamwira ngiri 20 nicio ciukiragia ngiri cia ikamba kuhura tari ngiri 20 cia dola akaguruka ukaigua kiwa no we can do that maybe at least we can go and let's go back and then we'll come later anyita niguo muthungu cia rakiuga thina urenda na korwo tondu rithiete mahiki mana kinya ta America na matatu na ti mohiki mothoni mana kinya in fact ni matatu he ungitwathire tukiona ta andu acio mangenda kunyita ni maragurwo ni muthungu ni marenda kunyihia andu aya muthemba uyu agikombe giki kiiru mambateria muthungu na we no wacaguritwo uthie waririria muthungu uria riu ni murari na njohi yakiria mai na ndathimi irari kuo okay ni marakigurani maundu mothe mathire wega ni muramahaire muhiriga asa tumuhiriga tondu maundu mothe marekikire haraka tondu marari na ihinda ria mweri umwe koguo ni makorwo marikitie cuguri ciao ciothe nginya kuhanda ithige kurazia acio matitoi maundu macio ko ni kundu kungi mangirekire muthenya ucio mweri ucio ni muingi muno mweri mugima magigukorwo mekite nginya honeymoon kono kore kwina ngaragu ri uthira kwamberia kwa translate na githungu nigetha planting the branch thira riu no hau okone acio mwaira maragia githungu kumatingierewa tondu kura batara nigetha aria nao kira gikwandikwo planting the branch why are you planting a branch and why you are planting it with money there is also the Mwate and the Harika. Yes. What is that? Yes. It's a goat and a he goat. No, it's a goat that has not gotten money. It's a goat and a he goat. A goat that has not given the birth. Yes. Ikiandikwo kabuku-ini ni undu wa record. No, it was a good experience. Na marakigurirwo wega. Magurire wega. Ni agikenete muthuri ucio ni kugurirwo ni muthungu. Tondu riu ningi ukigurwo ni nyauthi ukirage ugiciragia mwana waku no okay ni time ri. Aicoka citinda mukihuhani icoka muracio mutatira. Agoro mundu akuhura thimu igati ni gukanjuke. Ti mundu akumagirire hau no tuko tondu ni kuria engineer ri riu ndui ku gukauge ati gukana turaga githe tiguo mundu wi haraihu mukigurwo ni muthungu tari uko ni muthungu muiretu ni ari muthungu aca mwanake no muthungu uko muiretu ni ari muthungu muiretu ni haha engineer ni ni nyeru mugiraguraga ko muiretu ni muthungu yes ni nyu mugiraguraga athungu no magirekire atia riu reke tukiuge gukiri kwega nie ndikire na no kurojere tongogithia na andu here and there yes and tukiuge weekend yo irakiri chonjo kabisa ndikire muthoni rake athiete ko thiete ko where have you been kanona muraguraga thungu ni dario huko andu in the village no exercise there is no news no no news at all no news at all no out no nothing asa dario huko uguo riu tugikare ta muthuri uturaga aikarite hake ruthingo rugirinde kana haria gate-ini tondu ni rwo ni muiritu wake ni agoka muiritu wake agacoka agoka na kahandi bagi akuite oguo ke haha na kabeba bagi anyitite oguo muthuri ucio agacoka na nyumba mundu muhijiririku muno tondu ona hai handu angithire no ni agire guthie ni tondu ni areretwo uyu ni aroka ageciria hena undu aroka tondu hena undu aroka muiritu acoka guthie ageta mutumia ake akamuria atiri Wanjiru nguragia atiriri ni mwaragia wega na Wanjiru ndagakorwo ni agarurukire Nairobi agituika mundu rumendo tutitwa menya we nae waragia atia ithe wa Wanjiru ri mundu arikihuraga thimu agiuka kwao ndå no gwä kåmenyithia ndiramårio na nä ndäramårire ndäramwä na thoguo nä auma no ndå agwetereire hihi å gå ka tondå nä ndatindå ngäigua kiuga ndagå thiä
nginya kuria mathiaga na guku broti riu ni ngorire na no wendorete iguru ni ucio ria ndamuigua mundu ni athimaga mundu mwana wake ndangirigwo ndamuthikiriria biu ri hai ndinaigua hau tena mwihoko ithaa Njirũ ndwi mundu ungitutuiriria kuria Nairobi ndagakorwo ni athomire Ndevo Oscar ketwatara ihinda ria Ngai no riagiriru wa mutungu kuria gicagi kuria kiragiona nari kono igwe gathimo kau mami nengoka na ndigoka ndewikirire na nengoka na mugeni no ndugatinde ukigia na kuruga araiguira mitambo-ini mwari ni kwanyitanire guothe mitambo no wamenyagira maundu ndugecirie andu angi mena karani ndathigire ugigira rwimbo rwa karani ndirarwikirire rwi haha ugituririkanie tugaragace hiyo ya karani tondu nitwaigire ithui ona mamu wanyu agatuika ndari undu mwega akona kuma kuri we ithui ni agatucokagiria kauga ni twageririe nginya ona macani ndathurithagio muno. We are going to do everything to make sure that that family is comfortable. Yes. Yeah. Yes. Asante sana. Omuthenya Jumatatu nginya Gatano. Homo Mansaimo Nakata. Waya do ona ndarigo wiguko handu ngikire kuria kwanyu mukorwa-ini twatinda kuu tururunganite riuma kuu na ngoro no kiwiriwiri kiuma guku ogere kwa riu kwira andu aci atiri tondu ndamenya hwaini wa umothe mubunge witu agwikarira ndo ndindie riu ndi haha tondu ndi on the outside etago kagucia Japani ni eriwe kagati ikira ibaga na head na head nirakiraibire na head iyo let me tell you yes he kaundu ingenda kuga na tondu ndamuthikiriirie kuma kiambiriria nginya mwisho yes no he undu ingenda kwira ona ateti aitu wanyita no ndimere atiriri no twike maundu maria mangi mothe na tuge ora wothe tukwenda wanyita no ndungiambia kuhanda ningi riu rumena gatagati ka o andu aitu wanyita tutingiambia guthiriteni yes wanyita andu aitu tutingiambia ningi kwira na atiriri twe ngombo thiini wa ruriri rwitu tutingiamba kwira na atiriri ati tutingihota ku exercise kindu gitagwa our own thinking our own mind ugi witu uria twetwo ni Ngai we mwene na tutingihota gutwika ati kana tutingihota gutwaririra ruriri rwitu to an extent that it cannot tolerate one another ati tutingihota gutoleratana kata let me tell you na ngwire atiriri even in 2022 wanyita mwena wa Azimio wari na kura milioni 1 iria maikeirie mundu gwitwa Raila nditiguo na kwari uhoro wa mabiuri gutire mundu wa thiritenire andu acio riu mubunge wanyu mubunge wanyu ndaigua kira na kanua nwanyita akiuga na kanua gake ati mundu uria ugaikia kura mwena ungi akaimwo thutha nwanyita ndeto icio ndarariria ikamba-ini ndaraciariria Uasin Gishu arariria bururi-ini wa Mugikuyu it is quite unfortunate it's quite unfortunate na ndongiuga atiriri ati ang'ania ni maugaga na nie ndi nguga acha ndongiuga ati ang'ania ni maugaga tondu two wrongs do not make a right nditiguo two wrongs do not make a right riu kwena andu ndirona makiuga ang'ania ni maugaga na utire makinyukagirio acha nie na nie hakwa nugameirie atiriri ndungithiritani ruriri that one is a no go zone atire twina mathina maingi muno nwanyita na ni tuwi thoito no nditiguo no riu ningi ndungigitwika ati ningi niwathondeka thu thiini wa ruriri ati ithwe wenyewe kwa wenyewe niwe urenda gutuhitithania ati tondu nindagia na mugambo different no ria winaguo mubunge wanyu tondu ni muthikagiriria haha tondu agiukaga haha rimwe ri ni na ka excitement ta kariri ta ka mundu hikanitie no ena muhiki wanja ka excitement kau taka mundu ena mucie wake no ni ari kaiki kangi
Rewe haria. Eka moko. Dia kana rekio ndatiga batwaranga kiria. Gutigita eka moko njitha ingi. No ndatiga mundu gwito wa muhela ngakua ni matwarire nyamu yaku maigotini arekererio. Thigari cia mona mora. Ore thigari cia mona mora. But it is very wrong. Very. Angekorwo itue ene ati igiwa mugambo uria we utarauga ati uranjira ati no njuke ndutwo gwakwa ati kuka kurutwo gwakwa no wetigo kakwirwo twaguthaitha ume aca ugate njuke ndutwo gwakwa ati nibataire kurumirirwo nginya gwakwa ati riri there is one thing ningere tutingetwika turarumirira andu tari cult no it's not supposed to be a cult tari cult ningere tutingetwika ninge turenda guthondeka kiundu kiana kiria kiari kia mungiki ati okorwo ndugwika utugagwika you are getting it mundu ucio ri to an extent in fact is supposed to apologize to the Kikuyu nation. Agiriru apologize to the Kikuyu nation. Todo o ithwe aya tumuhete gite kuria mukurwe-ini twamuheire na meciria maitu. Koguo ndangioka ku dictate reu ninge uria tureciria. Wanyita. Todo gutire mundu tari na rutha rwa gwiciria uria ekwenda. Na exercise kuringana exercise democratic right na space yake kuringana na wendi wake uria we angienda. No riu re merio ni ndiramithikireire na ndiramenya iyo no ikureheke. Ona hindo tondu nginya hingo mari live ri ona ndameigua tondu ndameroreire arire ku ndameigua ri ndameigua na mundu ucio ndanathie wega hau ndanathie wega tondu kuria mukuru-ini tondu no akarugama 2027 ri ni ara imagine we gukirwo mundu uria gaikiria kagucia kura tukamurumirira gwake mucie uria takamuikiria kana uria kamuikiria tukamurumirira gwake mucie tondu gukire na andu angi marahurana gitio kia bunge mukuru-ini ni ara imagine mundu akiuga ati opponent wake akiuga ati mundu rogaikiria kagucia kura tukamurumirira gwake mucie tumurute gwake mucie tumweherie society-ini ino. Can you imagine? No. Can you imagine? Tutingetekera ninge ati gutwika ati taturahuuririo handu tuthi uguo handu hamwe ndoyo tondu ni ndimiuiri ni akamukoji ona koti akamukoji ni njui ya Kasarani ndurarite Kasarani njui ya Kasarani Nejo ya Kasarani. No cia kwa nende irathirire kata. Na mathiete mahuruketio uguo ni mwathani. Nikaona riu ngoragwo ndina freedom. Kira kanyito. Atari nondu. Kama kujidie kana no ingira ku zero icio gakora andå arĩa ndarathiĩ kũruta mũndũ kũu andũ arĩa gũkũ ndagĩtwarari marori kana magĩtwari marori watwaragwo kũ nĩ kama kũrũkagio hau na igana maharũrũkĩtio hau tũgathiĩ kũmaruta ithe tiguo you've been there no rĩu reke tũkiuga atĩ rĩu umenya ariganĩtie rĩu menao hau arĩa menao tirĩ mũndũ akarimba yake asa the reason we avoid cells no it's not a good place. No, it's not. It's not. It's not. But it's a good wake up. Yes. Kugatire ati angikorwo mundu nginya araugire undu ngiri. Yes. Kugati ni ona ni nguga tondu renda kinyukirio ikinya. Especially angikorwo uratwira twe ithu rurire ndi ithu tubataire gwikombora. Ithu twena tho nyingi muno. Twena tho nyingi muno. Tiga gutuongerera tho ingi gatagati gaitu. Yes. Tumefinyika sana. Na ndu ngituika ati mundu ucio negirwo onetwo ni the leadership. Aria me iguru riake. Mamwire tutingwegera njira iriku. Tutingegera njira iyo. Tondu ni ambiriria tukwambia kuhanda thuna na mbegu ingi njoru muno na guoya utagire gukorwo we guoya thindo wa mugikuyu. And can I tell you something? Ni kuri andu manginyita merio na marakare muno makiria to an extent that ati no meke maundu macio nigetha moni ucio gutiri undu angimeka. Yes, true. No anyita nigetha mamuonie we fanye chenye unataka. No anyita it's quite unfortunate na excitement this itikoragwo cienjaga ona hanini. Asa nikio githie mbere ya anduri ugithie mbere ya andu ni wega ukoragwo thondekete ka script gaku kega no rimire ciugo ciaku cirimire tondu riu ri tiga no ciugo icio ciake no bamenya harambiriria atiriri uyu arari oguo na mutumia wake andikitwo angako ranyita tondu thomothe iyo nitarakiwe kuria mutumia wake andikitwo ona turagicokire kumenya ati andikitwo no thirikari utawira thirikari ta imagine yes ucoke uthiri ndingi wathie guthiritani ningi mugikuyu no tutinga can I tell you nona statement iyo irafamu statement irageragia kuma mwenda wa all karau statement yaretie kario nginya ni mutumia ni muthuri wa uria wa etagwo ate mutumia ucio wa guku kiria wa guku Murang'a muthuri ucio wa kwanyu ucikitie mutumia wa Murang'a uria wa Mumbi Beti wa Mumbi ngiri atiriri ati Karau ri
ando mangiathurire mundu wake wa UDA no gwathira ati gukimakagwo mirango-ini na thakame ati we nitukuwe ati urathurana ku wa UDA you getting it? Yes. So ati you know no statement hiyo ri ona acio ri no mambe maigi ati situlisema situlisema yes ati kura gutia thuranirwo naki na kwiyendera na nikio ati DCP yageire na kura nyingi yes which is force and it also can I say something here jugi atiriri atetia itu tigai excitement iyo na mundu ni arimire ciugo ciake tigai kwambiriria guthondeka animosity thiine wa ruriri rwitu twina thina muingi muno tutire turamenya kahua gaitu macani maitu ndirakwirire haha kianda haha kiria macani ma Kenya na no ithuĩ tu producer a macani ma Rwanda marendio na makagurwo maitu tugacokia tani ngirigana ria kindu thito macani no umenye Rwanda kuria rutete macani mao and even macani ma Rwanda ndungimaringithania na macani ma Kenya Ranyita no tondu mundu arekirire igoti hau ekirire nigetha tu safari twita ruriri tu safari you getting it ihakigathi kwa igoti hau rikigia goro he muguri uria uragura riu akaigi no sai witu ranyita gaka ni kahua ona gwatuika atia kana kwirwo atia titaga tuteithagia githe tiguo koguo twina biashara citu we are talking about ati we were the biggest importers aido thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya thaa icio naria matigĩtwo ri ni uraigua marathie maigĩrĩirwo magoti we turarithie nawe hana tũrĩa na mũndũ ũraria rũthiomi rũrũ arakwĩrire indo icio citigana kũ araugire ati ena container ndakumĩkiria tondũ rĩu araiga atĩrĩrĩ ndiretio milioni na no milioni ingĩronire koguo ni biashara Lekeika acio ndio maraje rũthiomi rũrũ uria Koheni makwĩrora kũrathi uria Wainaina wa Lido Face makwĩrora kũrathi rĩu ucoke rĩu ningĩ tuĩke atĩrĩrĩ no handa ningĩ rũmena ni ũndũ wa siasa no we cannot allow that no that is stooping too low reke tuge ati we wona twarikia wĩra nĩ wega ũguthuke mũkũrwa-inĩ ndiĩ andũ a mũkũrwa-inĩ ndĩmorie kana makĩhe kanya kau aca ti kanya ukomera atiriri mbuthie na mbere na kwiyumia gaka ni gatu ni gegwika atia kwituka uguo no guo kumera wona twarikia cu niguo Kenera Geneya cia Mansai Monekata o muthenya Jumatatu nginya Gatano thĩinĩ wa Omoka and nwekete magegania that is the truth yes wegire ngutura gwaku mwathi wakwa ngutungataga ni kulange mukate kuma orohe-ini rwaku etagwo Sami Irongo gono baro rwetagwo ni wekete magegania and yesterday at an undisclosed place there was a very interesting conversation that I had with somebody and let me say that she was a very genuine lady and anakiuga atoka undu karangenirio muno in fact riuga konainie na maritwa tama ya twaigua riuma riri kwa Viera Atara maritwa maritu ruma muthemba ucio no riu arakeragi uhoro wa maritwa mahuthu simple names ici heagwo andu maritwa riu maya ciana especially cia kiriu irabatithio ritwa ta Hope Peace Masetoyo Joy Faith Joy no anyita rĩu arangenirie kuga atiriri we abatithĩtio Peace na nĩ arĩ eheririe ethire Peace ũcio akĩmwaga tondũ nĩ acinithirie thukuru maita merĩ kugomithia ti gucina kugomithia thukuru maita merĩ mpaka akaona hiyo jina ritiramwagĩrĩra akĩka atia akĩreheria na by the way to me ndambĩrĩria ona niĩ kũhingũka maitho ndĩrona atĩrĩrĩ marĩtwa maya aciari maheaga ciana rĩ mangĩ matitwaranaga na ciana icio ciarĩkia gwĩka atia kũneneha tarĩu ta macio wĩ haha rĩ we nĩ arĩa kũgũrĩra kĩndũ na he ndũkaga wĩ mũhũtu thaikĩrĩ hahau ona ndala mũno nĩ ũkiuga atĩrĩrĩ gatiũĩ ngamu gaka rĩ na nĩ mũndũ ũrĩa atũcũgũ hahe wika na nĩ nyonaga rĩngĩ oimia mĩeo ngona akarora na kũngĩ
ndambereria gwiciria horo cia ndona ta maritwa macio tarima ta mataratwaranaga tondu mutuo agituo ri ndoikaine mitugo yake uria igakorwo tari wona ngoria tari muthoni we ngoria ona simple no tingorie korwo no urie ritwa ria kubatithio ngenda ririku zile antiga ruria bagitirwo masi no angiona tondu na by the way ngoria muthoni maita maingi akwira getao muthoni wa wanja ritwa masi tondu nake ni ona hariti muingira honake Faith Faith na no raigwa mundu aigwa kai ni ndiona ta tugukinya netagwo Faith ni tondu aciari ni maheaga mwana uteuyu ndaremenya we gukuraga na ritwa but that lady was very honest aigire say mommy I dropped ritwa riu ni ndungejua riu eta maritwa meri magikuyu ungemuria ni maritwa meri magikuyu ni eheririe riu ria githungu tondu ari ethire thiini wake tondu kaingi na kaingi by the way Joy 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 ni mundu wa guikaraga mukenu hingo ciothe every other time no ndirakora mundu etagwo Joy no arora Joy ria thiini wake ri gututumara urakara mundu amarakara othe na ta njogu acira uka guthoma mohoro arakara gyo news tigana wera ndakimathoma na uko jeza njogu akigira aro ari athina Joy tereto Joy marito macio no andu ingi ona mangirora nimekuona ati they don't act those names they are very very different no ni gukire riu tacio riu mathiete to an extent ya gwi self evaluate mundu akona ritwa rihu ri ritiramwagirira ringana mitugo yake ndiraringana nario ati Pendo Pendo ni Pendo kwa nimetagwo Pendo tunaitwa Pendo wa elimu Pendo wa elimu Pendo wa elimu wendo okay adikiriria kaigo kana iwa ko ni tamarito iwa metagwa Christian te ati jitagwo Christian Irogo no arora mundu ucio na migirire yake ya Airbnb mitonyere ya kuingira ku akiumaga ugetha Christian ikaga how no eretwa Christian ni inene muno ndongere ringithania eretwa Simon Christian ni roneka wa gukorwo i mukristo tiari ithe tiguo ni ndongerekana na he kwenda andu mambiririe gwika ati na muthoni wambiririe gwetha ritwa ringi kana ki drop biu rite utigio utikibande-ini muthoni wa wanja muira hagiukite ria gatatu ria gatatu muthoni wa wanja ngani amau omarito maingi andu acio mati maingiraga aca na thiku ici by the way kamutuko kau nikongererekete muno kandu ku drop ritwa riri ria no they are ingi muno kaigua mundu akionie ndari eheririe nginya kibande-ini ni ari eheririe tondu riu ri ni arakira ringi akona ndaratwarana nario na akona kabatiganite naki nario na ritwa riu tondu kwi maritwa maingi especially matuiritu Faith aga Joy aga maritwa macio twana twitagwo ugageta ritwa riu ugacoka iguaga athukitie miciina athite atikwina atumia na maumite kwao ni undu wake netagwo Pendo mwaki ona jaji aria ngikigua ri ithite akumaga aigua ritwa riria retwo muthitagwo aretwo Pendo nyaguthie na kurerwo ni ngirire mucii wa muthuri ucio wa mutumia ucio agitigira mutumia ucio matigana na murume na makinyitanira na muthuri ucio kuraga mutumia ucio etagwo Pendo nyaguthie ona marito macio matare tondu riu tiganganithio riu twahetwo macio riu ona macio anya guthie na uri guthia mundu ta riu ithe ndoigua coretwa ngau atia atara no nginya kona ritwa ria Gikuyu riu ria Gikuyu enario kiria ngika ri ni kudrop macio no riri ringi ria Gikuyu ri riu ni riremaga riu ni riremaga tondu riu no nginya rikorwo riho kana agiteo ni muhiriga
Kwa hiyo batira mo kile mwiri. Mari ate mto. Wewe utaona mwiri ga. Ate mwana wangu ndoke tweka ate ndoka gwaku njirage ati te mwana wangu etagwo John Calvin. Na le gwaku ate regu etagwo. Ate na regu regi. Ndare regi. Ndare regi. We ukoroni ate wagire kama mtu eleki. Ogwa. Colonized. So colonized. Wena utweka muthungu na ikonde kiirwo ni uthungu wa naku tetagwo John Calvin. Maritwa no ke mwana ritwa no ndwika no ugikaciara no ukarore urieherie. Umwite uri ukamwita umwite na kimera. Ati tugetire ati mwana ati ritwa ria githungu amwita Masi ta Muthoni. Ucoke wone arahura ciana itagwo ndikia. Are notification number certificate. Omwetari. Ri Kenyita. Kanya oyo mokarate. Mokarate. Weherie Masi. Ile tiguo. Unatoa hizo majina hapo. Kana mwete Cynthia Ruth Rock. Orekia ukrorekeria. Rogi opwete rito rero. Cynthia Ruth Rock nyaguthi. Weherie Masi na arari na Masi akiuma thibitari. Ito ndi ukurora mitugo yake. No ndungigitweka ate wi guku ndungihera nginya ngui ngai. Wi muiru taki kuingira gwaku kahitha irio na witagwo Masi. Kadira hutia the enough. Ukawara kenderea heria. Ukareria. Kana ati witagwo Faith. No ndo kana Hope. Yes. Nona. Maritwa macio Faith, Hope. But mwakira kirora oria muna bururi utatoka umirira. Thirikari one guturaga. How did twathira? Na wewe unapata kuligana na ritwa ria act your name. You act your name. Act your name. Or else you drop it. Yes. Yeah. Drop it. Kutire mundu ugete ati kwa Ngai ugakinya ati tondu witagwo Simon. Asa. Ati tondu wina ritwa nowhere in the Bible. Yes. Handikitwo ati ugakinya ni tondu ati wi maritwa matatu. Ngai ndari handu ena register ya maritwa maku. Asa. Hakuna. Yes. Maritwa ni maguku thi. Yes. Majina ni hapa duniani. Wanyita. Rĩu kuma hau ri tondu tari ritwa riria tari we waheirwo ri. Urenda kunjira ni rio iguru rira wakina rio. Asa. Entere yo ndio. No geto na ritwa riri. Ete thini wa ibuku-ini ria muoyo. Maritwa maria mandikagwo. Let me tell you. Yes. Na no nyende gukwira haha tondu andu mahunjagia maundu apt. Kwa Ngai ona ngirora ngithoma thiini wa Mathayo 25 ri ti uhoro wa maritwa. Ciiko ciaku nicio igakuiga mwena uyu kana mwena uri ungi. It's as simple as that. Nurakira ukona ati Ngai agita maritwa ma andu aria othe manombo. Wala jero thino. Arejera ira ritwa riakwa. Na to guku. To guku. Umenya ni thi ngima. Yes. Andu aria othe mana gerera thi no re ciene igana. Kuma hindi ya Adam. Tambiriria gwitana. Ati nigetha ati ritwa riaku ri ibuku-ini ria muoyo. Ria muoyo. Ati nigetha ati ni nguga ritwa riaku rieherio ibuku-ini ria muoyo. Thario rikururwo. Ora ni kuria ahonoki na hunjia mahunjagio uguo. Ndiguo. Roga ko kaigo. Somebody shout amen. Yeah. Ati akaruga makaiga ati thiini wa kanitha ona ndi njui ndi ari kume thiini wa ibuku ria muoyo. Anajua yeye. Yes, najua. Anajua. Yarari na kiroto no guurio. Na ronio maritwa maria mothe meho na aria matete. Gutire ritwa ria muthemba ta ucio. Don't be lied to. Yes. Usitikie kudanganywa. Ati riu ati kuria kwa Ngai tweterere uigage ati riu ni hinda ria kameme ndo kameme kuba rĩrĩa yambĩrĩirie gatonyo wa mbũgua kuba rĩrĩa yambĩrĩirie mwenjere Tigeru ta kiu. Keruba. Tigeru ta kiu. Tigeru ta kiu. But the thing is, it was a very good observation. Yes. Especially coming from that lady, telling me that
ali drop your jina nikona litira torana na migende na mithire yake even na character yake unajua unaweza kuwa so combative so combative na watu wanakuita peace so combative na wenu wewe mundu utigaga nginya biru metha-ini na witagwo peace ogona maita maria maingi ko on the defensive side of course and causing chaos and your mother named you peace. Yes, where is that peace in you? Nothing. Yeah. Ega gatuika redacted ritwa riu rikeherio kogara kejitagwo macio meri ni maigani ni majiganite ugetwo maritwa meri no gakorwo wiko ni comfortable weri andu makakumenya uria uwe ukoragwo yes nyambura ndendaga itheru asa ucio ndendaga itheru ucio ndo ucio tiare mahakagwo macuru ucio tiate mundu kahua mworo tiate amwire amuiguire tha asa ucio ni mukuona na hau mukuona na hau ucio na bagore mundurume agarurukiire iguru ucio agarurukiire iguru aso gawikaria thia kwireta go peace nyambura ndia ngoi ageria peace so dirole gwatayo kera kwa kazana kiarutara ogosia iya hori makireo makoguo kibucire yes rakiwa kirarandi mwena uriko mwena ucio benga yes benga yenyewe na kombia maundu makorwo me sawa sana gwitwo ngeithie mundu gwitwo Muthoni wa Wanja ni mundu gwitwo Paul Cavell na njira ni aramu invite officially haria Muigai Inn akaigue rwimbo rwa rwitagwo riri mwisho wa reri Kajoni yes na njira ndimuririo ha mitambo-ini are you accepting that invitation? It has to be coming Saturday. Ginya korwo Saturday. Yes. Koguo ndimwire ni tiki sawa na ndugatuchonore maitu agonye ritoka iwe Muthoni tawaja akumu thinda guthaitha rekia wacuka Kenyanjui mabarita and you know that Kajoni karaoke ni mundu wi thauti ambayo inaweza toa nyoka pangoni. Yes. Kajoni Muthoni ndirakora no aine ugeko no matuko no machoke na thutha ni wongetuika waku agetuika mwanake no the kadida nani yes adema no I'm telling you this performance na nyimbo cia Kenya yes especially mwisho wa leli yes rwimbo ndu ni marwende atiriri andu aya ari ona wamona hari airitu ya tondu no anduri ni makiraga ona mundu akorora kaiga atiriri mundu ucio ko ni ruha hanini tu acokio matuko na thutha kate ko ni twacemani ko acokio matuko na thutha ati undu tanganja ucio ingiarwa ingiarwa nginya atuike ki wakwa no ari maigaga atiriri ati atuike wakwa acoka kongera no ko no muthenya umwe and you never know ari boy ana ko no muthenya umwe Audo ni funny. Mambo ni funny sana. Ando akiuga nginya kwinje ni arakiuga andu a toxic ti head mambiriria. Asa. Utine ukiuga ati mundu waku ni toxic. Patara igwa cia kwinje ni araiga ati nie ndikoma ringi gitanda kiho. Nyuage nduvia cukari wi hau. Tetene sai. Asa. Sai. Tetene gukoma thi. Asa. Nego chamania na the devil's brother. We mwenyewe. Atekinya the devil himself anaogwa koria kaitwale tu ndani na tu. Katwale igana. Yes. Kwani tulikuwa wangapi? Na the worst thing ni atiriri feelings cia kure mwana rimwe igako blind. Yes. Igako blind. Ni urona maundu maya mundu uyu areka. No feelings cia kwari mundu ucio ri. Igakorwo cia iguru sana. Sana. And expectations cia ati ndiageka atia. Ndiagace
gacenjia na guoya on top tondu hari kaguoya kanyitaga andu kariri ati ingituika ati ni ndamutiga ngaruta ungiku yes tondu urakigua nayo soko ni chafu na tena soko inazidi kudidimia ego gaikarania na kadefo hau kamucaitani gaka mundu mugaikarania nako hau wanyita muthia agakurehera nyamu cia githaka riu ukaiga no ngira ukaiga riu nie ndingenywa ndubi ya cukari ndingikoma thĩ gĩtanda kĩo yes na rĩngĩ ũtuĩkaga blinded watuĩka blinded you can see and sometimes all the red flags and the signs are there. You know the bad side. No, ukahinga maitho. Yes. Nigetha ati ndukone. Yes. Oiwa mundu arakwira ati mundu ucio na ni your husband. Ati ena thiku igiri na ni ahoririe thimu kumbe ni ari thimu ingi. Yes. We ni we ahoririe. Utoi. We ndumi na we mutumia wake. Ta imagine kana girlfriend yake. Ni ahoririe ki? Thimu for 2 days. For 2 days. Mutiaretie nake na ndui kuri ari. No andu wao. Andu ni meranaga. Ukimwaga na Safaricom mwethe na Airtel. Kana mpaka ngekoragwo nako private. Na ndugake ukihe mundu iyo. Ndari undu wake wikaga atia? Urugamaga. The only person utaramenya na utari na mbeo is you. Yes. Is you. Yes. Kwa sababu hakudhamini hata kidogo. Yes. Ndakwete value in this life at all. Hatiri. No mamu awamwenda nyakumuona sisa ciake mamu nyitothe aratake onacio menao bwana mpata yes for 2 days atio namba ndakuheo namba na niwe ndahe na ndukana he mundu iyo kwa jonge iguo cio rigwo cio nukamenya iyo kiri atarenda ri ndarenda mukamimenye tende kana bakagira no ndahe gakona no uti mundu ngikoragwo nako ona nyina ciara ndakoragwo nako koguo ni gukwira ati ndukamuhe isote alako ndukamuhe na you are your husband na ne uchokoke after the 2 days yes ne guka wakimuria kai wakimida kora ariku awe kwira ngoretwo ro guku Kenya ino niki wakihoririe nginya thimu na tondu ngoretwo ngigwetha muno ona guti mundu nginya ona andu aingi amwe maranjuragia kuri uri kwira sanja ndatigirio guku muci thimu ikio wamutwarithiria yakwa ndikwona ciuria ndire na ciuria huyo ni mtu akudhamini akudhamini nacio ni ukiraga ukaigua ona macenjia tondu macokaga makagaruruka yes the way you see with age macokaga makagaruruka mutumia ucio ari oha na atumia makoo mariega tamaka ukaigua muthuri ucio tamaka after let's say for example ni anake amekwo tondu they are the ones who are doing those things ithuĩ tongeka ithuĩ no kuhurukio ithuĩ akaji wakaba baba kata gatonye ithuĩ maundu macio tungihoria thikũ igĩ ya gone yes maundu macio mekagwo ni anake andu aya nini na atumia mageka atia makahorera maka understand riu gacoko kaigua kure igoti-ini tondu magitwaranaga igoti-ini muthia ri mutumia ucio wakiri wake akauga ne thutha wa miaka 27 mutumia aronie ni wega matigane nake na muthuri wake na agakiri kindu gitagwo grounds grounds na hindo no acenjirie no gituika mukanitha grounds ciake ya mbere kaiga ni decision gutiganirio ukaririkana no hindi na ndahoragia ki ndahoragia thimu woi miaka 12 mithiru 12 years back akaiga nginya ni umureheire kindu gitagwo mirimo na nyamu cia githaka akaruta iratathi ria miaka 27 mihituku ya thibitari karekera chachi evidence ya kana baga evidence number 2 I want you to judge honorable judge to look at this evidence iratathi ya thibitari wa mendirwo aingirwo
Athiĩte mĩrimũ ĩrĩa ũgatanagio. Kahora ngorora ũguo. Agũikia ritho ũguo na ino na titora muona wega. Kaigana kaireke ngũhĩ. Ũyũ nake nĩ Akaiga the prayer is granted. The prayer is granted. Mũgatigana. Na ndonge mwĩra. Aca. Na arakiraga kũria atĩrĩrĩ ndirarega no agĩcenjirie. Njũĩ naki. Njũĩ naki. Njũĩ naki. Nĩ wacenjirie. Nĩ wacenjirie ndirarega. Njũĩ naki ndũngĩcoka hau. Agacoka rĩu agũkũririkania andũ arĩa mĩaka 20 amamenyaga nginya na marĩtwa. Nĩ arakũria Phyllis no atũraka nĩ akuire. To Ngai ni to mwathani. Ona ndũraririkana. No wetagwo ũguo. Nĩ mĩaka 27. Ũngĩririkana no wetagwo. Matigara ũkaigua nĩ ombuka. Athiĩ. Worĩrĩrio ũkaigua nĩ arahikire. To kwĩ athũngũ mahigagia atumia maikĩtie mĩaka. Nĩ thĩna ona nĩkĩ. Eko mũtumia nĩ akĩrĩkĩtie kũgĩa ciana rĩ. No ũrĩa arenda companion rĩ. Na ciana cianyu nĩ ciakĩneneire. Ciana ciĩgũkwa mũndũ araikara kibi yake. Ũgatigwo hau wĩ wika. Ũtigagwo hau wĩ wika. Kambĩrĩria rĩu nĩ kwambĩrĩria kwĩyũrania mĩaka ĩrĩa wĩnayo we nĩwĩhorereirio gwĩka. Ndũĩ nake caitani ndakwĩrĩte. Ndakwĩraga atĩ we ikara ũĩ. Endgame ĩgakorwo atĩa. You become a lonely person. Yes. Wonekage bypass. Harĩa metho ũikarĩte ũkoneka hatirĩ mũndũ wa rika rĩaku. Yes. All the young. You are old. Yes. An old man. And people wonder what's happening to you. O rwĩmbo rwekĩrwo ũkaumĩra ũgathiĩ harĩa kũina. Arĩa mbere. Nĩ mathirĩ. Wanyua ũkarĩra. Warigana mũtumia waku ũikĩtie mĩaka nĩ mũhiku rĩu. Aikire ũrĩ mũthũngũ. It's life. Yes. It's life. No, they will make sure that they punish you. Yes. Yeah. They will make sure they punish you. Yeah, you'll be punished. Haya, ucoke utuike ati you are just a lonely man. Yes. I imagine taru ke nyumba kiria gĩaku njũĩ ũtigĩtwo kũu wĩ wika. Nyina wanga nyumba ĩyo yothe. Na ciana nĩ ciathire. Ciana nĩ ciathire. Na nyina wanga nĩ akwĩra arenda space. Nake nĩ athiĩ akahike. Nĩ ahika na nĩ mũhiku. Kwĩra arenda space na nĩ arenda gũcenjia rĩera. Yaote. I'm going to get the apartment. We can get apartment. I got an apartment in the ko batastea. Ora ko ina lift ni ota kuma. Na ko inya na bere atalio. Ko ka ni to kirio. No to kirio. O ya floor 14 wa inya 18. Ere ora mo batara pio. Ndio arabatara mundu wa kuririkania oro wa ndawa. Mundu ungihurira at least mwarie. Ona ko to gutheka umenyete hena mundu ungiguthikiriria. Yes. Not there. They are not there. After 27 years of marriage, after 40 years of marriage. By the way, there was my neighbor daragia nake hindi imwe. Koragwo na kuu magoti-inĩ akĩnjĩra ndigano iria rĩu nyingĩ ciĩ kũu nĩ cia mĩaka kuma mĩaka 25 kwambata. Nacio ciĩ kũu ikoragwo andũ arĩa maikaranĩtie mĩaka ĩyo. Nĩ kwambata nginya mĩaka 40 na mĩaka 50. Tumia acio marenda kũ breathe fresh air. Ndũngĩgĩtũra hau ningĩ na mũndũ ningĩ na ndirangĩkwĩra. Akinyia mĩaka ĩyo rĩ agenda guthie no athi na tumia ni ega mathia magega ate mathia makahika weri wahikania ri uyu ndarenda muno ati gukurora we akora na ndagira kodorete kwa daipa wangiona undu ukungana stress maita maingĩ getha pressure makuhurukie ta ukuhuroka tu ona wena ri gwake mwega no nake no waganu we igĩrĩire utari na kũrĩa ũkoragwo rĩu no ũkora here and there. Yes, ukigeria ukumakeria ukumakenia aria lakini ukimdhamini mwenye ambaye mnaishi naye naye akudhamini maisha itakuwa swafi kabisa. Na nĩ arĩa ũtuĩkaga atĩ ona no wahuruka watuĩkaga makaugaga atĩ nĩma ona andũ makaugaga nĩ ekire atĩa nĩ agĩire na ihoru inene mũno kuma kĩ mũtumia wake amũtiga mũthuri kuma mũthuri wake mũthuri akua mũtumia ũcio nĩ agĩire tondũ kaingĩ mũthuri no ũgĩthiaga
ti aya riu tuonaga ukihuruka uguo uramuona guku bypass na ngari yaku azoka muri agure urendaga njike atia riu tondu ni muku urenda njike atia njike atia riu kogo gutiri undu ungi mutorera wakwa bataire kurugama na gikugu yake riu tondu ni arakuire we ko ni uranyua njohi nyua igwa ndukunyua ri irabu haha ni nyingi no thiruke uguo nginya rendigo aro ni neta mweri areka ba hoping na ngari ya neta mweri ona ngari ndona ngari yo ndari ndari ya tubia aria ngoko ngai wa Mwangi ndakiumira na ruo muno let the dead bury their dead riu ki niki urauga riu nä tå kä ona andå makiuga nä harä ihinda rä a gå grief kä nä kä ndä kä moni nä ndamå monire wanu wiki arä njiganu kayona jesu amonirwo ihinda rä igana atä a ndä no korwo nä niä no gwä tigä ra andå nginya å rä a magå kä aria tondå matigakä å rä karä nä ndä rakä ti niä ndä rakuire niä ndä muoyo amalife life has to continue no ngari niä ndä må thike no ni atamå wandä kä two rä twa rä akwa ni was there any name no do atiriri okorwo ni ukire gukukena ni ndukageria andu no kaguku guthomera mama mwagina na we waku akuari ndi ugaikara miaka iri nyumba wacoka woko kuria maroka na aratake atiriri ni kumonia atiriri there is life after death niko goke kwaguo ni guthie kwaguo guthie ku to kiuria tondu guku no kundiramuonaga turacemanagia guku na aratake nake mena aratake na noko ningi woka na nginya mweri umwe matimuthi na woka kwanja na ngari yake atiriri my question is simple ukwenda getwarithio no okire atwarithie ona ndo okire atwarithie ona we ona kire na ngari yaku atiriri niguo ndakuria kiuria simple okire atwarithie ndina yakwa okire atwarithie we mwekagirira maundu muno we atiriri ni kenyame waikarire uguo ndikwa ndeto icio by the mwithambe muri nyama ko murare ko mutikwenda kumuradie mtu aende na rucio na rucio ngari nguku kwa wakaba yambate rugongo rendigo ngarikiriria haria hetagwo kiri niä ti niä ndä rakuire no nä å ndå icio må korwo nacio by the way cia å tene anga ndå anga ngiribu anga njä kä anga atä a no tareke ngå rie nä wä taikarä te na må thuri å cio mä aka igana niguo no ciana cianyu nä nene rä u ndirarega najua ni miaka can I tell you how many years I've lived with that man for 29 years and 9 years ngoretwo ngimomoni nimekuwa nikimumoni hau muoyo tondu akuire ena miaka 20 hari ndukienderio muinu wa mugithi araingira thaa cigana ire mukira mundu amonia amonike na aramonaga we muoyo acoka kamiki kuria menyaga muthuri wake ni kwathiaga maita maingi kuri kwa athi anaenda huko yes ndio mfanya nini muiguo na uiguaga andu othe makiaria na mihehu uri ndangira aroragia muthuri agakwe ndangira kirekerire nginya tuike ngi no atumia aria nao mamui na maroe itha murumeri mamui maigaga atiriri ihinda riaku ria gukena reke ngwire ni okohe mundu urangenia na mundu wa guthoma nake niwe wa guthoma nake niwe I'm telling you I'm learning tondu riu tanjira atiriri athuri aya uguo ona tuikara nao ri by the way kwari uhoro wa mari riu muthuri ni mundu wa kuninirwo kiumia kigima ati 1 week ati 1 week ugiciria uhoro wake arikia gukua for what reke amonwo ni acio maturaga nao naku arata acio matuma maigire thaa thita na thaa 8 cio tuku acio reke mamomona hiki yao nie ndingetekera nie ndingimoni mundu ni ta wikenere wa Njiro nie wakwa by the ona mwamu no hau nie no ndiramomoni ona riu le muoyo ai mundu muhuruketie muoyo no hariwe ni akuire
karada tario ikuva tondu riu ri nditakuire tondu riri mundu muraikarania nake ri mutire story mutire atia utire undu wa kunyitanira koguo maundu mafuru agatuo kufuru because you and her or you and him are just there. Yes. No maundu marahatari gwikika mareki. Ti urata riu. Riu kira kiko kimunyithanĩtie nĩ karuri gitu. Gakoragwo getereire geke atia? Gatuike. Ti enderea wari mukanda ũrĩa wĩtagwo mukanda wa wendo. Aca, riu nĩ maundu tu mafuru ũrĩa mekaga atia? Mafuru tondu riu nĩ hakinyira handu ndũngĩmũte nake ndangĩka atia? Ndangĩgũte. You are just there. Yes. Suspended, you are just there. Riu nĩ wĩke atia riu? Wagĩkuire. Akuire. Ngoroti horagwo muno irabu-ini. Aca. Ona no urie DJ amwe makorwo na matiro. Akihora na guta customer kari ki. Ona mwene no wa mbere. We DJ. Heru bora huri and customers are complaining. Do nyimbo cia kura kirabu we. Wedo. Je gore rwari ruriko. Wenda kure do nyimbo cia kura kirabu. Je voitari cia kura kirabu. Ore ati tujaja speed. No tike oro na kungithia. Aza. Especially irabu ici korwo na nduma kidogo. Dua kidogo ri ici atigara cero tingi hono ko ithite mundu witagwo Irene Thuku nimesalimika sana araiga mwana wa Kikuyu Mwangi Jaina kiuga na kule gwitagwo Nakuru Free Area nasema mvua ni mingi kule burano irakiura na niguonete mundu ungi nake ukunjirite etagwo riri o guku kire-ini niguonete mundu kugite etagwo he mundu aiga nginya mwena wa Olkarau kwibura ni kura kiura ni Njoroge Pep Mushemi niguo njira na niguonete kuria waka mucege kugwiciria ni guku Kiambu. Asante sana. Ndacoka ndona mundu ungi nake arakua eke Ngwaci mundu aiga atiriri haria barabara-ini ya riri he mundu raiga kia Ngwaci along Sagana Marua Road akaiga please tangazeni huyu jamaa hulisha hawa bata na mbuzi bila kuwafunga, they are dangerous juu watakuwa hata wakicheza kwa barabara and can cause serious accident. Nirigeta barabara hiyo na mundu raiga kwe mundu urakagiriria bata na mburi ona hakiria aragitinda agitukuga na kugi hakiria twetaga ati macako maya maruiru akire bata iroga kuba mwana na mwana ore cikiraga jamu muno na mburi tamenya iko cicio ndigagwa ati mundu urithagia bata no urithagia mburi kana andu tabauti tondu ngiuria una ninguria mundu muratora witu witagwo ria ri ni murondi wa rora chatari tondu aikoragwo hau ni ndirimuria kana bata icio ikoragwo ciake ni uri waciona hau yes icio ndigwe cia mundu tari waciona ikiranagiria mwana ore na ikiraga rucine igithie thoko ndiga ndu ramenya rucine ndigithie thoko hwaini riu nikiuma thoko ningi gacoka mwana wa Nimrod ukarigwa atiriri ciumaga ku na ciikiraga kajamu hau by the way wega proper igikira na cio na itikona mundu kona cio aca itire mundu na mburi ingi migombe ngitamenya ni hau o hau eri etwikanagiria hau ona ndiri mundu na yuba mwana ucio wa thoko karigwa atiri kane na Anota ona he ng'ombe cikiraga ri hari ya kihunguro kiria gia kimbo hau kihunguro-ini kiu gia kimbo he ng'ombe ihitukaga hau nacio icio ciatua kuhituka tondu imwe yatua kuhituka ni ciikagira jamu ona riri no icio ikoragwo ni nyona ta ikoragwo na andu tugitaga marithagia he ingi ona ingi kuragira nginya side mirror nona haha ugicomoka haha kire haha Juja nigetha uthie gataraca iguru he ng'ombe ikoragwo na ndiciragia arithia cio twitaga Maathai makoragwo nacio na hindi o ni hindi kwina jamu ngari koguo ri ngari cia mono na cia mono ni hinganire no kona ng'ombe icio ni cioka ugithikiriria ni side mirror hau ni hitukaga ni kahituka nayo ikuhituka nayo koguo ni wega tukirorerwo he ng'ombe cia turaga ikomaga riri
nona fedha kana haria kiharo-ini kia ndege mwena uria ugithie Utawara hau roundabout iyo hau ri heka roundabout gakoragwo hau ri he ng'ombe ciaturaga hau na itiakoragwo na mundu aca ihinda iraihu we wacikoraga hau na nĩ ciakomaga rami-inĩ thĩinĩ rami igũrũ ng'ombe ĩgakoma rami igũrũ they used to be there but I don't know what happened ndimenyaga kũrĩa icoka igathiĩ ng'ombe ici wonaga ĩmwe ĩmwe kana igĩrĩ kana ithatũ itarĩ mũndũ ri na wacirora ũkona ti iria cia maguku no nĩwonaga nĩ iria twĩtaga cia Maathai gũkũ ikoragwo ci ciama na icokaga gũthiĩ kũ mbũri ici wonaga barabara ikĩũrũra barabara ciĩ cika mbatata icio rĩ ikoragwo ci ciama nĩ ciaũ tondũ nĩ ndigagwo atĩrĩrĩ mbũri ta iria ciaku rĩ no citũme bara gũtuĩke atĩ mbũri ta rĩu kũrĩa kwanyu mũgũthona ciacoka tikuagwo na kĩrĩti kĩa mĩgate andũ anduthi no mbũri ĩno ĩna mweri bara ũmĩonaga na ndĩkaiywo rĩ na ciakwa ikiuma ngĩti no nginya ciume hena mũndũ wĩ thutha wacio no ici nĩ ũkoraga by the way itire mũndũ tũraga bara ikĩranagia kũ ng'ombe ũcemanagia nacio ng'ombe ĩyo nĩ ũmĩonaga ta ingĩ ciatũraga kũrĩa randireci no he mũthuri anjĩkire kĩrĩa icio nĩ twarĩire ciothe icio twekire ũthuthuria tũkona itikohona mwene tũkigua mwene nĩ akire atĩa nĩ ahurũkire twarĩagwo ĩmwe mweri no ici wonaga ingĩrũra gũkũ rũirũ rĩ mbata icio ciũrũra nĩ ciama niĩ ndiũĩ ta rĩu icio tũrerwo cia barabara ĩyo ya kĩrĩa gũthiĩ marũa hau kĩbĩrĩgu kwĩna mbata cingĩraga bara rami igũrũ na mbũri na itirĩ na mũndũ ũcio ndaracitindanĩra nacio icokaga gũthiĩ kũhũa-inĩ no ethĩ ĩno ndũngĩmĩmenya wega na ngwĩraga atĩrĩrĩ ũngĩthoma ibuku rĩa Exodus rĩ na nĩ ndindaga ngĩkwĩra ũguo rĩ na ngũcokerere ona rĩu ũngĩthoma wega hĩndĩ ĩrĩa Musa atũmirwo nĩ Ngai we mwene akĩmwĩra thiĩ kwĩ Firaũni ũmwĩre arekererie ciana ciakwa rĩ oririe Ngai atĩrĩrĩ kana mũraika wa Ngai atĩrĩrĩ yarega amũrie nĩkĩ kĩu ũnyitĩte kĩmwĩra nĩ mũtĩ nyitĩte kĩmwĩra thiĩ ũrekie thĩ anyita agĩthiĩ akĩrekia thĩ Firaũni we mwene rĩ kĩmwĩra amba oe mũtĩ ũcio waku we kenjĩte andũ akwa wone rĩu wone mũthako magĩũka onao makĩrekia mĩtĩ yao no anyita mĩtĩ ĩyo nayo ĩgĩtuĩka kĩ tũnyoka no anyita na wake nĩ ũgũtuĩkĩte nyoka ngũragia atĩrĩrĩ na nĩguo ndĩũragia ona ũmũthĩ ũyũ andũ acio rĩ macokire tondũ tũtirĩ handũ tũigua kĩrĩkanĩro gĩakiuga atĩ nĩ maninirwo mathire kũ njiarwa ciao ciĩkũ itũũraga kũ ti wacio marekagĩrĩria mbũri na ndĩngĩiywo nĩ mũndũ tondũ uga ona nginya andũ arĩa marĩithagio igua mũndũ oikora atĩrĩrĩ atĩ nginya mbũri ta kũrĩa gwitũ ndũngĩũka ũmĩohe oro ũguo nĩ iria cia kuoha woha ona haku ngĩti-inĩ tondũ gĩtindia CCTV-inĩ ũmĩrorete na nĩ mũndũ wa nduthi akĩenda kũiya gũka na amĩohore na wakamwĩra umĩte gũgĩthiĩ itaenda we hĩndĩ ĩrĩa tũtũrĩte tũiguĩte rĩ makara marĩa maharĩa horĩa hakwa mũthike rĩ weragwo atĩ ũhoro wamo atĩ ũngĩthiĩ ũmwe nĩ mekwĩyakania me ngari-inĩ yaku kana moka maiga nyũmba makana kana mangĩ ũkwa maiga pikabu na ndũnandĩa nĩ ũtukũ ona ũrĩ wageria ũraigua mũndũ ũgeretie kũmokuo ndirĩ ndaigua na nginya ũmũthĩ marĩ okuo ndirĩ ndaigua nĩ mekũcina ngari we ũraigua ngari ĩcinĩirwo hau but the question, a very simple question, we mbũri irathiĩ ikaiywo kũndũ gwĩtagwo Juja kũndũ gwĩtagwo Ndeia na kũrĩa kũngĩ no gũkũ Rũirũ rĩ na kũrĩ matũũra mangĩ rĩ kwĩ mbũri tũraciũrũraga kũu no kũna mbũri rĩngĩ ona nĩ gũciara ĩraciara kana nĩ ĩraciarire ĩna tũmahatha twĩrĩ na mũcemanagia nayo rũcinĩ ũkarigwo kana nĩ wĩra yathiĩ ningĩ hwainĩ ningĩ ũkora nĩcio icio ithiĩte na itirĩ mũndũ na itiraiywo na itiyagwo you can fool people sometimes but you cannot fool people always na ndĩrĩ mũndũ mbũri ĩyo na ti yakuohwo irekereirio ũcio nago kũu bara kũu bara ũgĩthiĩ ũcio nago kũu
na ndugaciona ati mundu rugamite hau agicirora no ngiuria tari uria andu aria makorirwo moria mburicio ni ciao na atumia cio makome hau makora nao matiui ciukaga rucini gatinda guku ikiria guku thoma matiui na mburi ĩyo nĩ mburi ice kũiya no mũndũ arethumbũra agathiĩ Juja farm gũthiĩ kũiya na kũu iria cigĩtwo mĩciĩ kwa mũndũ no kohe kaũndũ gatambanagĩrio ũngĩiyo reke ngwĩre ĩkũhũra ũtukũ toyete mwareke ngwĩra nĩyo yamunyire igego mũthuri tũkĩmĩcokia tũtionaga ihuti rĩrĩ thĩ uyite bata bata Jonana ukona ina nginya kuimba ciana tucui ciambiria kumira ciana tucui twacio no rĩithagio guo na ithuĩ nĩguo tũhingĩrire citũ itikaiyo na no iraiyo na icio uracikora nĩ ciĩ protein ciko protein ndumenya na onago igĩciarana kĩhao karigũ andũ nĩ matwĩre nyamũ icio ikoragwo ci cia matondũ rĩrĩ kwĩ maũndũ mangĩ kũrigithia mbũri iraiyo o mũthenya every day thoko ya mbũri ikoragwo ĩrĩ igũrũ take and here you are wina nyamu ciũrũraga kũu kwĩ ng'ombe cia tũraciũrũra nginya kũrĩa pipeline ndiũĩ kana nĩ itũraga ciakomaga nginya bara I don't know kana nĩ itũraga nĩ mũrĩithia ũrĩkũ ũcio ũngĩrĩithia ng'ombe ĩrakoma bara nĩ ũrĩkũ andũ au nĩ kwenda harorwo ti ng'ombe irahota ciahingũrĩrwo rũcinĩ okorwo nĩ ta kũrĩa Kenyatta Road uracoka gucikora nginya guku gatagati wa bara ikira guku nyeki no gatagati wa highway na itire na mũrĩithia utire acio nĩ andũ mararĩa nyeki pero ile gari ule irathie nĩ andũ maroera thirikari data kuna kitu kama hiyo Israel Bonyi asante sana anaiambia dunia ijue ya kwamba mimi si wako. Yes. Mimi si wako. I belong to you. Yeah, I don't belong to you. Don't belong to you. Yeah. Na akoro hehega. Na edo kwina ruboro guririkanaga ciugo ciandikitwo thiini wa kuguũrĩrio imwe ciugo cingenagia muno muno makiria muthoni ta tuthomere kuguũrĩrio rĩrĩ imwe hawinya na Bible yaku hothia ciugo taki Uhoro uyu ni kuma kuri Johana. Ate uhoro uyu ni kuma kuri u? Johana. Agitumira makanitha maria mugwanja me bururi-ini wa Asia. Wega na thayo irogia na inywe kuma kuri Ngai uria wikuo. Wega na thayo irogia na inywe kuma kuri Ngai uria wikuo. Na nowe wari kuo. Na nowe uguka. Ona kuma kuri maroho maria mugwanja maria me mbere ya giti kia Ngai kia uthamaki. Yes. Thina mbere. Ona kuma kuri Jesu Kristo. Riu no aigua uhoro uyu twawambiriria na Ngai we uria wari kuo uria wikuo na uria uguka na uria twacoka twero uhoro wa maroho maria mugwanja maria marugamaga giti-ini riu twehe Jesu tuthie he Jesu hau niho heno bata muno. Ona kuma kuri Jesu Kristo muira uria mwihokeku owe wa mbere kuriukio kuma kuri aria kuo na nowe munene wa athamaki a thi aria mekuo nginya Trump no yu twi nake na ciangi nginya Uganda tondu wa athamaki aria methi Jesu ni atwendete na ni atukurire kuma mehia-ini maitu. My friend ona haria mugutha wira gia kimunyu Jesu ni amwendete agitukura kuma mehia-ini maitu. Jesu ndi atwendete na ni atukurire kuma mehia-ini maitu. Hau ni ngwenda unyite muthuri. Haya, Jesu ni akwendete, ni agukura kuma mehia-ini maku na ki na undu wa thakame yake. Proceed. Agitutua athamaki. Ndwanyita we ni undu wa Jesu gukua muthoni mwina kata no tondu wa thakame yake na kumukura mehia-ini ambite akamutua athamaki. Yes. Na thinjiri Ngai
niguo tutungatage Ngai o we ithe wake. Kinyia hau Neke ndikie. Kugocwo na wathani irogia kuri Jesu Kristo tene na tene. Amen. Asante sana. Yeah. So you are Tathoma na githungu tondu ni njue githungu ke hau ha muico hau ha athoma hau ha muico ri. Hau ha athamaki gutua athamaki. And hath made us kings and priests. Kings and priests. Yes. Kwa tiari ri. Ungikorwa atia wi muthamaki na tiari wi muthinjiri Ngai, and then ucoke unjire ati na ni Jesu we mwene ugutuite kiu agutuite. No anyita. Ni tondu wa haria atukwire. Ni tondu wa gukwirwo na kuoherwo mehia na njira ya thakame yake. Ithe tiguo. Agacoka agagutua muthamaki na agagutua muthinjiri Ngai. Niki wendaga. Niki wendaga kiki. No, that should be the question. Ni nini ingiro unatafuta katika hii dunia? You're already a king. Vajita, and already a priest. Yes. In the kingdom. Because Christ okire kuhunjia horo wa uthamaki wake. Wa iguru. Yes, na ndeguo arehire. Tiare uthamaki wa Ngai we guku thino. Yes, na thino wa uthamaki ucio ri, nekiho agutwireire agagutua muthamaki na agagutua muthinjiri Ngai. Wanyita. Yes. Tugaci ati ni uthamaki wa Ruto. Asa. Uthamaki wa Ruto e mundu wa kawaida murihi wa igoti. No thino wa uthamaki wa Ngai. We muthamaki na tiari we muthinjiri Ngai. You are no longer a slave to fear. Yes. Yeah. You are a child of muda kwenderio wewe mtu amwendagerio gwa uthamaki wa Ngai. Uthamaki wa Ngai. Tari uthamaki wa mundu wathi. Mundu agikwiraga ati ndukona muoyo. Etau. Ndumwire ati uranjira ndikona muoyo na tiari ndikire muthamaki. Na ndi muthinjiri Ngai. Tiari. Otawe. For the believers. Yes. Yes. No ule we are so I don't know backward. Na gwitikira kuhenagio every other time. Andu aica mara aria metikitie na maumburaga ritwa ria Jesu tiari acio ndi athamaki na ni athinjiri Ngai, na ndi athinjiri Ngai thiini wa uthamaki wa Kristo. Katoinuka mundu ni akuwe kau na nake tithwe twatweka ati twauga revelation. No, is a revelation. Yes. Kuguuririo. Kuguuririo. No ngithoma hau kuguuririo hau mbere biu twathoma kuma 4. Tathoma ubera kidogo. Tathoma kume mwe kwanja. 1. Kata igwe. Ibuku riri ni ria maundu maria Jesu Kristo aguraniirie. No aigua. Ibuku riri ni ria maundu maria Jesu Kristo aguraniirie. Koguo Jesu Kristo ni atugwiririe tiari ithuĩ tũrĩ athamaki na tũrĩ athĩnjĩri Ngai. Tathoma. Ngai aguririe Jesu maundu macio. Ngai niwe wambirie akiguriria Jesu maundu macio. Nake nigetha nake Jesu onie ndungata ciake. Jesu nake onie ndungata ciake muthuri. Maundu maria megwikika onarua. Rĩu wa mbere nĩ ũcio wa gũkorwo atĩ we are kings and priests. Mimi mtu asikuja kuniusia uoga. Uthamaki wa Ngai. Hapana. Na Jesu niwe waguranirie. Akiguranirie tiari. No urie mundu ka na ni muchungaji. Omurie ka ni aria thoma revelation ye mwakwenda ndari athoma. Aturana karu ari karia gaturiumbukaga tanderi turithiana tutinoge. Tuciakwirio kagara njira imwe. Igacokio na njira mugwanja. Handu ere andu the truth. In the kingdom of God, we are kings and priests. In that kingdom. And it is for those who partake kingdom will. The outsiders. Asa. How come outsiders na we divorce carry? Where you are a slave to fear. Yes. Yeah. It's as simple as that. No enderio guo yole kungihoteka. Okwenderio guo tu. Ukendagirio nginya uthamaki wa Ngai bia. Na enderio ngasivo na higa riria rioragire Goliathu. Akiato gya kuhata Saitani. Igore nyura mundu athio. Wenderio na gateri ate mundu arutete akaku. Nigetha haria wakinyoke gwatira. Oga na gateri kau haria KICC ukahurwo ni thigari ugacoka kwa Jugicagi. Siakajire ndo ako dumping. Dumping. Ukenda goita gateri hau ati urenda kwigwatira KICC. Okori gwocoka Gicagi. Yes. No ri wina Ngai akuguriirie ri gukimenya oguo ri. No menye ati ti theru ni undu wa thakame ya Jesu we muohere mehia maku.
no riu o turaendagirio guoya guku uguo ukiragwo kona muoyo ni undu wa wax yes wax no maigua ndaigo uguo ma takunjohia na guku barandi kwendani